Kĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7 at gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa anene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku. Na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie na ũgekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria wee ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaũigua na makaũtaũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno wee mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, wee mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa anene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa athamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova, mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Caitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩyonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ o na iroto-inĩ o na no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo, reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa ma moigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. O ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩ kĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa athamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa anene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa athamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku. Nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai, Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ ũtũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa anene. Nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩama gũtongorio na kũrĩithio nĩ Roho waku mũtheru. Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai Roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa athamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera mabiacara-inĩ biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ, Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku, Jehova, mĩthambie na ũmĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Caitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Caitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ runguru-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova, Mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩyoere, wĩyonere, nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo, kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya wa kuohorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno. Wĩke wĩ maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna, tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya. Wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku nĩwe ũrekagĩrĩria. Ũtorania nĩ waku nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ, gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai witũ ũkanjigana mũno, thayũ wa Ngai witũ ũkanjigana mũno na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Jesu Kristo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, wĩho nĩgetha wa, twambararie, tũnenehie, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ. Hinya wa Mwathani witũ nĩ mũingĩ, na ũtugi wa Mwathani witũ nĩ mũingĩ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa twendete. Tũtanambĩrĩria, rekei tũtherithie kĩgongona kĩa Ngai na tũrie rũtha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku, o na niĩ ndĩ moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe o na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ tha, menyerera ngoro yakwa na meciria makwa, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthambie no ũtherie nĩ tondũ nĩ unangaga maathani maku ikũmi. No ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Ndakwambararia tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndakũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona gĩkĩ gĩgũtungate, gĩkwarĩrĩrie, na kĩingĩrie andũ aingĩ ũthamaki-inĩ waku. Rĩu ndahoya wĩtĩkĩre gũkĩamũra na gũgĩtheria, na nĩgetha wĩra ũrĩa ngũruta ũgũtĩithie na ũkũgoocithie. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. No ririkana mawonje na mawathe makwa no maingĩ, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmamũrĩte, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmaririkanĩte. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ o na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra ũyũ Ngai nĩ mũritũ, wĩra ũyũ nĩwe ũũhũthagia, wĩra ũyũ nĩwe tũrutagĩra. Kaingĩ mũndũ nĩ arutaga atũkũyanĩte, kaingĩ mũndũ nĩ arutaga arakarĩte, no Ngai kĩgongona kĩa ma ndwanonania na ndwanarũa mbara na ithuĩ. Nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ na matũkũya, nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ na maruo. Nĩ ũninaga ruo na ũkeheria kĩeha na ũgatũgiria maithori, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega we Ngai ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe na andũ ake, ndũmatiganagĩria. Ndũkae gũtũtiganĩria Mwathani, na ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ. Ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani. Ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ ma arĩa metũũgagĩria, ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ ma arĩa meyambararagia. Ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩtambuura mwĩrĩ ũyũ o na ngoro ĩno, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, o nawe magũtamburangire mũthenya barigici. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku, nĩwe ndĩrirĩirie gũtungata, nĩwe ndĩrirĩirie kwambararia, nĩwe ndĩrirĩirie kũnenehia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre kũnyonekanĩra. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo wĩra-inĩ ũyũ, na ũũhe ũtaũku. Jehova, ndĩtigithũkanĩtie na thũ cia ũhoro wa ma, na ngetigithũkania na ahoi mĩhianano, ngetigithũkania na arĩa makũrĩaga na mĩromo. No ngoro ĩiyũire maũndũ maingĩ ma gwĩcarĩria na ma kwĩyanĩka, na kwĩyethera na kwĩhurĩria. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa athamaki, ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ. Ĩtĩkĩra kũũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra kũũhe roho wa ũmenyo. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie harĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana, nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. Kĩgongona gĩkĩ nĩndakĩamũra na ndagĩtheria. Ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we, heana ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we. Ũũgĩ wa thĩ nĩũgũkinya mũthia, no ũũgĩ wa Roho Mũtheru ndwĩkinya mũthia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngĩaria kiugo gĩaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũreke ngũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no ndigakenie kĩrĩndĩ gĩkĩ kana andũ arĩa manyumĩte thutha. Ũreke ngũkenie arĩ we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, o na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndeiga harĩ we ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na wegocithie na niĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũ stabilize wega, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũtĩe maũndũ mothe, mathaa na maũndũ marĩa mangĩ. Kũrĩ o maũndũ tũrathiĩ ũguo tũgĩthondekaga kahora kahora, na ngetĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha, haha tũkinyĩte tũkinyĩtio nĩ Ngai ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ti hinya wa mũndũ, nĩ hinya wa Ngai. Wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wĩciragia nĩwe, tiwe, nĩ Ngai. Ndahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩciragia nĩ niĩ, ti niĩ, nĩ Ngai. Ũguo haha tũkinyĩte na haha nginyĩte niĩ, ndikinyĩtio nĩ mũndũ, nginyĩtio nĩ Ngai. Haha ndĩ nĩ hinya wa mahoya, nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa Ithe wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ rĩngĩ nĩ mehenagia magetua ngathĩ. Nĩ kũrĩ andũ metuaga ngathĩ atĩ nĩ niĩ Gĩthirĩ akinyire agĩkinya harĩa. Ĩhĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ mũgongo wa mũndũ ndakinyire, ndirĩ mũndũ ndatuire staircase, nginyĩte haha nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnyendete, na wendo ũcio ũnyendete naguo ũnyendere athuri aya naguo na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Tondũ ũyũ nĩ wendo wa Ngai na nĩ wendo mũnene wa mũndũ kuma harĩa rũkũngũ-inĩ, Ngai akamũigĩrĩra kametha-inĩ ta gaka, na akamwĩhokera gũkorwo akĩarĩria andũ erĩ kana atatũ, na makamũthikĩrĩria na makaigua ũrĩa aroiga. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Na ũrĩa kũrĩ nĩ ũguo kũrĩ, na ndũngĩgarũra na ndũngĩcenjia, na ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai. Niĩ no ndũgame ta mũrũ wa Ithe witũ Paũlũ, njuge niĩ o na korwo no ndĩtĩĩe, no ndĩtĩĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na angĩkorwo no ndĩyambararie, no ndĩnenehie, no ndĩĩtũũgĩrie, ti niĩ, nĩ tondũ wa Jesũ witũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ nĩ mageragia gwetherera, na no njĩra cia gwetha, nĩ getha andũ makinye metha-inĩ ya mũnene, ya mũthamaki, nĩ gũkoragwo na broker ciĩ harĩa ũguo, nĩ gũkoragwo na agent a gũkwĩra nĩ megũgũtwara ndũkanamake. Ũngĩona wambĩrĩria kũgĩa na ma agent ma kuga nĩ niĩ ndatũmire ng'ania aingĩre gĩtĩ-inĩ, nĩ niĩ ndatũmire Gĩthiri akinye harĩa, nĩ niĩ ndatũmire Wangarĩ aikarĩre gĩtĩ kĩu, ũkamenya nĩ ũnenehire. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩkĩneneha hatarĩ na ũgĩ wa Ngai, na hatarĩ na ũmenyo wa Ngai, na ndũngĩnengerwo rũru ũrĩithie wĩcirie ũkũnengerwo wĩ kamwana, ũnengeragwo wĩ mũthuri. Mũthĩgi njĩraga andũ makona ta ndĩroiga ũru, ndũnengeragwo kĩhĩĩ, na kĩu nditigaga, ũnengeragwo mũthuri mũgima. Ona gĩkũyũ-inĩ ihĩĩ itiatũmagwo thamanji. Bwana asifiwe sana. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Na ngakena nĩ tondũ Ngai nĩ amenyereire ngoro yakwa mũno, na kĩndũ kĩrĩa menyagĩrĩra thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa mahinda marĩa ndĩratũũra, ndimenyagĩrĩra indo ici, menyagĩrĩra ngoro na meciria. Jesu witũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha, na e hakuhĩ kũgĩra andũ arĩa mamwendete. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrarũĩrwo thĩ ta ũhonokio. Gũtirĩ kĩndũ kĩratharanwo thĩ ta ũhonokio. Na andũ othe marenda gũtuĩka mapioneer ma ũhonokio. Ririkana nĩ harĩ Iburahimu ithe wa ũthingu. Ndang'eng'anire, ũthingu wamũkorire gwake nja. Bwana asifiwe sana. Agĩcererwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Arĩ o mũndũ ta niĩ na arĩ o mũndũ tawe, na nĩethete mwana akaaga. Iburahimu ndaciaraga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa Ngai amũcereire, gĩkeno kĩa mũthuri ũcio, gĩkeno kĩa mũtumia wake gĩkĩiyũrĩrĩra na gĩgĩkinyanĩra. O nawe wacererwo nĩ Ngai, wĩtĩkĩtie Ngai, ũnyite Ngai ũgeni wega, no ũgũcanjamũka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. No ũgũcanjamũka we na ũkene mũno ta gĩkeno kĩrĩa gĩakenirwo nĩ Sarai. Na nĩ ũkũnjĩra Sara arĩ mwarĩ wa ũ? Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime, menya ndũkinyĩte hau nĩ tondũ Ngai ndakũĩ, ũkinyĩte hau ũkinyĩte tondũ Ngai nĩ akũĩ. Ona ndũkinyĩte hau tondũ nĩ wanyitirwo guoko nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio no kũhũthĩka ahũthĩkire ta maraika, na ũngĩkĩaga kũhũthĩka ta maraika-rĩ, nĩ thĩna waku. No niĩ no nyende na niĩ hũthĩke ta maraika harĩ we, nĩgetha ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndona ndungata cia Ngai mwĩkuo mũno, Na he hĩndĩ ndĩronete ta muora, ta mwathama. Godchild nĩ ndakuona, nĩ ndona nĩ mũndĩritũ. Waithĩra maitũ ekũ? Oo, nĩ ndakuona. Nĩ ndĩrenda timu nene ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na mũtikaigue thĩna kũnyitana, na mũno mũno mwambe mũnyitane andũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa diaspora. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa diaspora mwambe mũnyitane mũno mũno na nĩgetha mwĩkĩrane ũrugarĩ, mũkahoya via the phone, mũkahoya mĩtambo-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na mũtigetĩkĩre gũ control wo nĩ mũndũ. Ndirĩ mũndũ nduĩte chief whip wanyu, ndirĩ mũndũ nduĩte wa kũmũrora, ndirĩ mũndũ nyamũrĩte ngoiga ndeithĩria andũ aya. Nĩũĩ Jesu Kristo kwĩ hĩndĩ He mũtharaba-inĩ erire Simeon Peter, ĩ ũcio nyũkwa, we Mariamu, ĩ ũcio mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩ mendaga mũno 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 gwĩtũgĩria na kuga nĩ niĩ nderirwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ mũndũ njathĩte, ndirĩ mũndũ ngoretwo ngĩ commission. Amũrore, mũrĩ aiganu, mũrĩ agima a kwĩyatha na kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amũheete. Nĩ harĩ mũndũ ũranjũrĩtie nũ ũngĩkorwo agĩ communicate na andũ aya wega, ndamwĩra tigana nao tondũ ona ndũĩ kũrĩa marutĩte macini cia kũhunjia, we wĩ mũrĩa ng'ũũrũ. Ona gathimũ kau kau kao marahunjia nako akorwo nĩ gatururu acha iwe hivyo. Nĩ mũkwambĩrĩria gũtharanwo mũno, nĩ mũkwambĩrĩria kwendwo mũno, tondũ nĩ mũroneka kwanja sana sana ta mũngĩambĩrĩria gũtũma gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tondũ andũ aingĩ meciria mao makoragwo arĩ mbeca. Meciria mao matikoragwo arĩ kwenda Ngai, andũ nĩ mbeca maretha. Na ndingĩrutĩra mũndũ o na ũmwe ũira, no ndutĩire ngoro ĩno yakwa ũira. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũmĩũĩ, Ngai nĩwe ũĩ meciria makwa, Ngai nĩwe ũĩ wendi wakwa, na Ngai nĩwe ũĩ mwĩrĩ wakwa. Ngai nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa o na inyuĩ mũnjũĩ. Ũguo nĩ ndĩrenda timu ĩno yongerereke tondũ nĩ ndĩrona ta rĩu ndiramenya nĩkĩ Wambũi etereire wa Mũcene. Na rĩtwa rĩu ũguo njĩrĩtaga nĩguo kana nĩ Mchene kana nĩ Mũcene. Rĩu Wambũi hau ũkandekagĩra ũkaririkanaga ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma na gũkũ ndũma-inĩ. Ũguo gũ tweng, lazima tu tweng, tu tweng, tu tweng. Hata kama ni Kikuyu tuna tweng. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wanyu, andũ arĩa marĩ diaspora, mũndũ ũrĩa nduĩte mũrori wanyu nĩ Roho Mũtheru. Mwagĩa na kĩũria njũriai, mwagĩa na ũritũ wa maũndũ njĩrai, Na nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa kũhoera andũ aya mambĩrĩirie mawĩra ma online, mambĩrĩirio nĩ, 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 nĩ Gathoni. Gathoni ũyũ ndĩmwĩraga ndangĩihũria nyama mũkuha, no ciugo iria nacio nĩ cia Ngai, mũtikanamwĩre ũguo, nĩ niĩ ndĩna right ya kũmwĩra ũguo. Aya, mwarimũ nake haha nĩ mũndĩritũ, Ngai witũ akũrathime, nĩ nyonete nĩ ũingĩrĩte ũhoro-inĩ ũcio. Nake Evangelist Waithĩra e haha. Evangelist Waithĩra wa Njora, ũguo nĩguo ndagwĩta. Bwana asifiwe sana. Nake no ndĩronire arĩ o wĩra-inĩ ũcio. Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai witũ aromũtuga mũno. Na Ngai witũ atwarane hamwe na ciugo iria mũraria, na ndamwĩtĩria favor na gwĩtĩkĩrĩka, na mũngĩgathiĩ ona mũkũre kũngĩra, Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ũririkane wĩ bũrũri-inĩ ũcio-rĩ, na baba wanyu ndarĩ akinya Nairobi. Na wee ũmbũkĩte na ndege ũgathiĩ. Baba wanyu mũgũciari-rĩ, o na to ũkorwo ndoĩ Naivasha taũni, to ũkorwo ndoĩ Naikuru taũni, to ũkorwo ndoĩ Gĩthũngũri taũni. No nĩoigaga, Kairĩtu gakwa ndathomithirie-ĩ, ke mũrĩmo ũrĩa ũthiagwo na ndege. Bwana asifiwe sana. Na watua kũinũka-rĩ, ndũinũkaga kwa neighbour arĩa moĩ Nairobi. Ũinũkaga o kũu kwa baba ũcio wanyu, baba ũcio ũtoĩ gũthoma, baba ũcio ũtoĩ kwandĩka, baba ũcio ũtoĩ Nairobi, na we wokire nginya ũhĩtũkĩte Nairobi. Na wamĩgereire igũrũ. Ũguo nĩ kĩrathimo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amũrathimĩre wĩra ũcio mũraruta, na ti atĩ ndimũbuataga, nĩ njikagia ritho na ngathikĩrĩria, na harĩa ndĩramenya hena mahĩtia ndingĩaga kũmwĩra, tondũ nĩ ndĩramenya mũrĩ a ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ngamenya Nĩ mũgũthikĩrĩria na nĩ mũgũkĩnjigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amũrathimĩre ũtungata ũcio, na ngatheria nĩmĩ cianyu na thakame theru ya Gatũrũme, na ngatheria meciria manyu na thakame theru ya Gatũrũme, na ciugo iria mũrĩaragia irute andũ aingĩ kwa ngoma. Ti cingĩhie sadaka cirute andũ aingĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tondũ rĩera rĩrĩ nĩ itongu na rĩna mbeca. Na nĩ rĩtũmĩte andũ aingĩ mahũgũye nĩ mbeca, nĩ rĩtũmĩte andũ aingĩ maikare ũrĩa mekwenda nĩ mbeca, na nĩ rĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo makorokete nĩ tondũ wa ũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathimĩre Wĩra wa moko manyu ũrĩa mũrutaga, mũkeĩkĩrĩra bundles, mũkeĩkĩrĩra thimũ mwaki, mbeca, maũndũ mothe marĩa mwĩkaga, na mwĩtĩkĩre gũkũra. Angĩkorwo ũrambĩrĩirie na gathimũ, ĩtĩkĩra Ngai agũkũrie na agũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ, ũingĩre gakamera-inĩ keho kaigana guoko kwa mũndũ, na guoko kwa mũndũ gakundi ũmenye nĩ Bibilia, nĩ maandĩko, ũcoke ningĩ wĩtĩkĩre ningĩ gũkĩgũra kamonita ta gaka, ũcoke wĩtĩkĩre ũthiĩ ũgĩkũraga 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 nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ũguo ndũketĩkĩre kũirwo kana kwĩira na ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia na ndũkae kwĩmena. Mwathani arogocwo. Loice Damaio ndirenda ameni ndĩrenda kĩhunjio. Ameni. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Watu waingie online wahubiri neno. By the way, nĩ kũrĩ mũndũ tondũ nĩ ũhumbĩtwo riri wa Ngai na nĩ ũhetwo gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ iria ciaritũhagia rũgendo rwa Danieli. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio, athamaki a Persia na a Media othe. Ngai witũ nĩ agũkũmĩire o ũguo wĩna ihinda rĩega mũno na rĩera nĩ ihũthũ tondũ ũrĩa wĩ rungu rwake nĩ ahũthĩirio rĩera nĩ mwene hinya, nĩ ahũthĩirio rĩera nĩ mwene ũhoti. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno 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 na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũtongorie na amũnyite guoko arĩ we. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ah, ta tiga guoya harĩa ũrĩ. Tiga guoya harĩa ũrĩ. Tiga guoya harĩa ũrĩ. Mũrenda twaramie na tũtheremie kĩgongona kĩa Ngai atĩa? Mũrenda tũtungate Ngai atĩa? Ngai witũ ndarenda iguoya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũrũme. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩinĩra Jesu witũ rwĩmbo rwega. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Na ĩyo nĩ thauti ĩrĩa yaruo original. Nĩ njũĩ nĩ igarũrĩtwo mũno, no niĩ nyendaga kũina na thauti ya nyĩmbo icio original ĩrĩa ndakorire thĩinĩ wa kĩroho. Ũguo ndirĩ na hinya wa kũgarũra rwĩmbo rwene. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ na hinya ũcio, arĩa mena hinya nĩ magarũre, no niĩ ndikũgarũra. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwo thakame. Na rwĩmbo rũu ndarutĩtwo nĩ my dad, my father, my real father nĩwe wandutĩte rwĩmbo rũu na nyĩmbo ingĩ ũiguaga ngĩina thĩinĩ wa kĩroho twainaga nake kanitha-inĩ. Ta rwĩmbo rũrũ, Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno. Rũu twatũire tũrũinaga na baba kanitha-inĩ. O twathiĩ kahoya handũ, twainaga rwĩmbo rũu. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho. Rũu na nĩwakĩrũmenya. Na rũngĩ rũmwe rũrĩendete mũno. Mwathani igua tha ndikahotwo. Andutĩte rwĩmbo nyĩmbo icio ndĩ mũnyinyi mũno. Nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime mũno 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 na ariũ na arĩ ithe witũ. Sara Wanja nĩ ndona nĩ waigua. Rĩu ndikwenda gũcoka ndikwenda gũcoka kũmwĩta acirika. Reke kiugo kĩu ndĩmwĩtaga ndungata rĩrũme, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ thĩinĩ wanyu kwĩna mbegũ ya Ngai, thĩinĩ waku kwĩna mbegũ. Tiga kwĩnyarara, tiga kwĩira. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kwĩmena. Ũkũhunjia thĩ ĩno yothe, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Na niĩ nĩ ndagũtũma rĩera-inĩ. Wĩna authority, nĩ ndagũ commission. Nĩ ndagũ commission wambĩrĩrie wĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũma. Mwĩmenyererei, wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na ndũngĩthira, na wĩra ũyũ ti wa kambuni. Nĩ ngwĩciragia rĩrĩa Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa ngoro cia andũ, nĩ kũrĩ ngoro cia andũ ithugundaga maũndũ ma ũru hĩndĩ o ciothe. Atĩ mũndũ ũcio akuona ndagũthugundagĩra wega. Na ngoro icio ihana cia rogi tondũ mũrogi ndakwendagĩra wega. Nĩ kũrĩ ngoro ya mũndũ ĩ wenji na ũkuri, ĩkũrĩagĩra na thĩiniĩ na no ĩkũbangĩre ũrĩa ũkabacana rũciũ. Ngoro icio irĩ o kuo na irĩ o kĩharo. Na nĩ kũrĩ na ngoro njega, ngoro ciendete Ngai. Na niĩ ndarũthĩrĩria, ndĩrona ngoro cianyu nĩ njega, ngoro ciendete Ngai. Ndĩrona ngoro yake, njige kuga ngoro cianyu, ndĩrona ngoro yaku nĩ njega, ngoro yendete Ngai. Ona ũngĩnengerwo thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku, He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai ũhoro wa nyota. Nyota maita nyota no nyota. Mũndũ ũnyotaga nĩ gwĩka ũru no arĩ nyota nĩ gwĩka ũru ona ethambia. Mũndũ ũnyotaga nĩ gĩko ta ngũrwe ona yathambio no ĩrĩhaka gĩko Tondũ ĩnyoteire o kwĩhaka gĩko. Na nĩkĩo Jesu Kristo oigire ti wega gũitĩra ngũrwe ruru, tondũ ngũrwe nĩwe ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩkũrĩe. Ciugo ingĩ tũtitaũkagwo ũrĩa iroiga. Tũtitaũkagwo. Na Ngai atũhe ũtaũku wa ciugo nditũ ciaririo nĩ mũthamaki wa thamaki ciĩgiĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩringithanio na ngui ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Ti ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No nake mũndũ tondũ nĩoĩ kwĩyarĩrĩria akeyarĩrĩria. Ĩĩ noguo Mwathani, no o na ngui nĩyoyaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ na mũndũ wĩna roho wa ũũgĩ. Ti wega gũitĩra ngũrũwe ruru tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩkũrĩe. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. No we wĩna ngoro njega ndũkanage gwĩka wega. We wĩna ngoro ya gũteithia thiĩ na mbere na gũteithia. We wĩna ngoro ya kũhunjia na gũtungata Ngai thiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Tondũ magetha marorete kũma biũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngenaga nĩ itugĩ iria Ngai ahete cia mahoya. Andũ marotaga kĩroto kĩa ũndũ ũrĩa thiĩte gwĩka. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Ũrĩa ngwendaga gwĩka makanjĩra bishop, meciria macio ndinona ta me mega, ndotire ona nona nona ũkĩenda gwĩka ũndũ mũna. Haiya. Bwana asifiwe sana. Bishop, nyonire kĩgongona kĩhana ona nona nona nona. Thank you kwĩ Ngai. Ici nĩ ngoro njega, ngoro ciendete Ngai. Nĩ ngwenda kwarĩria itugĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na andũ aingĩ maiguaga itugĩ magathiĩ mbeca-inĩ. Na ndingĩgweta itugĩ cia wĩra wa Ngai rĩera-inĩ, o na ũngĩnũma mũkonyo, ndingĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio mũraruta na wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ wĩra mwega. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ, tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Ũira wa mona ingĩrwo thure gĩtugĩ, to gũkorwo ingĩthura Jane Nyaga. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ingĩthura Janet Nzioka. Bwana asifiwe sana. Kana ingĩthura ũrĩa ũhothaga mũno, tondũ kĩrĩ ona marĩtwa manyu. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No itugĩ cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai cithuragwo nĩ Ngai na iheanagwo nĩ Ngai. Na ngũhe thiri ĩmwe ya gĩtugĩ kĩa ũhonokio. Ngai ndarekaga kĩrĩo nĩ memenyi. Ngai ndarekaga gĩtugĩ gĩkĩ gĩthecwo nĩ mbũca. Tondũ ona kĩona mboca kĩmĩroragĩra o ũguo ĩkĩhĩtũka. Ngai ndarekaga gĩtingĩ gĩkĩ kĩrĩo nĩ thigiriri, gĩtugĩ gĩkĩ kĩrĩo nĩ thigiriri. Atĩ thigiriri ĩingĩre gĩtugĩ-inĩ ũrĩa kĩrĩaga ũgakoraga gĩtugĩ no mũtutu. Gĩtugĩ gĩa ũthamaki wa Ngai kĩrangagĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ona wagerera challenges-inĩ irĩkũ, nĩ ũramenya ndĩ gĩtugĩ. Na haha ndaingĩririo nĩ Mwathani, nĩ ndaiyũkirio. Tondũ gwĩ kũndũ mwanathiĩ mũkarejectwo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwaga kũingĩrana roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩtugĩ thiri ĩmwe yakĩo kĩmenyagĩrĩrwo tu nĩ Ngai. Na nĩ kĩrekagia raithi mũno na gĩkohera raithi mũno nĩgetha kĩhote kũnyitĩrĩra tawa warĩre thĩ yothe. Ũguo itugĩ ciothe cia wĩra wa Ngai arĩ mwena-inĩ wa mahoya, arĩ mwena-inĩ wa finance, Ngai witũ aromũtũria. Bwana asifiwe sana. Na o ũguo mũtuĩtwo itugĩ nĩ Ngai, Ngai aroreka nĩmĩ cianyu ciyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga kũhitha ndundu, nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga gũtũmana, nĩ inyuĩ mwĩrutagĩra wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩna itugĩ ta inya ũguo ndĩrarera kũrĩa njatha-inĩ na ndingĩcigweta, na ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ sisters othe no mena ũtugi mũingĩ mũno wa Ngai, mena hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũrera gĩtugĩ ti ũndũ ũmwe na kũrera mũndũ wa kawaida, tondũ gĩtugĩ ona nĩ wambaga gũgĩtigithũkania nginya na kũrĩa gĩciarĩtwo. Jesu Kristo itugĩ ciake 12 ambire gũciruta rũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na itugĩ cia ũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ihithĩtwo handũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na itugĩ cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ na itugĩ cia kumagaria injiri, tondũ wĩra ũyũ nĩ Ngai ũraruta niĩ ona ti niĩ. Bwana asifiwe sana. No no nyende ũkorwo ũmwe wa arĩa me ngoro njega, ngoro yendete andũ othe, no ti ngoro ya gũthinĩkania mũndũ. Tondũ andũ aingĩ arĩa twanakorwo nao nĩ andũ manathinĩkania ngoro cianyu, nĩ andũ manathinĩkania meciria manyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ andũ manekĩrĩrwo rũirigo ũgatuĩka he handũ mũtangĩkĩra, mũtingĩona bishop. Niĩ ndikoragwo na rũirigo rũu rwa mũndũ, rũirigo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rwa Roho Mũtheru, ũguo ndũkaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ndarekĩrĩrwo mbaria, ndũngĩmuona, ndonekaga. Aca, ũcio ũtonekaga ti wa Ngai. Ngai witũ nĩonekaga. Angĩkorwo mwene wĩra wa mwĩta nĩonekaga rĩ, niĩ ngwaga ndĩ tau. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, ruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Roho wa kiburi na roho wa mwĩtĩo tiga. Na ũrore mĩaka yaku na harĩa ũkinyanĩtie na Ngai, ũrore mĩaka ĩrĩa ũikarĩte kana ĩrĩa ũgũikara nĩ ĩrĩkũ mĩingĩ, nĩwe ũkũ decide. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na ndakwĩra ndikuohete we, no wĩyohire. Ndikuohete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩaku warahũke ũgĩe ngwatanĩro njega na Ngai. Na ũkĩgĩa ngwatanĩro njega na Ngai na ũkĩrirĩria wĩra ũyũ, ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Timotheo nĩ arĩtie ũhoro ũyũ, atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa Mwathani nĩ wĩra mwega eriragĩria. Nĩguo Timotheo oigĩte. Na nĩ herĩtwo atĩrĩrĩ, ndũgakorwo wĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ. Ũgakorwo wĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ, we ndũrĩ ho ũtungata-inĩ. Ndagakorwo mũndũ wa ngoro njũru, na akorwo mũndũ wa gwathĩkĩrwo nĩ ciana ciake na mũtumia wake. Hatirĩ handũ wĩrĩtwo wathĩkĩrwo nĩ your sister kana your brother. Bwana asifiwe sana. To nginya wathĩkĩrwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Niĩ to nginya njathĩkĩrwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Wĩrĩtwo famĩlĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na warahũke nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Tiga gwĩtigĩra, tiga kuona kanitha wa rĩera-inĩ tarĩ wa andũ ng'ania. He mũndũ ũngĩ ũranjũririe, na rĩu ndaingĩra kĩhunjio-inĩ kĩa online rĩ, ng'anie kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Rĩera ti rĩa ng'ania. Ingĩra. Ũhunjie Ngai wĩna muoroto wa kũhunjia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ingĩra wĩna meciria mamwe ma gũtungata Ngai. Ingĩra wĩna ngoro ĩmwe ya gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ingĩra wĩna kĩrĩgĩrĩro o kĩmwe kĩa muoyo wa tene na tene. Ũguo nĩ ngenetio mũno nĩ inyuĩ na nĩ ngenetio nĩ wĩra ũrĩa mũraruta. Bwana asifiwe sana. Rĩera rĩrĩ ti rĩa gĩthirĩ. Nderire andũ atĩrĩrĩ kũrĩa Kawangware makĩona ta ndaria ũru. Ngĩmera rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ. Na nĩ ngũrũgama ta mũndũrũme ki ndigĩrĩre wĩra ũyũ nĩ wagacĩra. Na nĩ ahunjia nĩ akinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Niĩ ndigũtuĩka kĩkwaco. Ona werwo nĩ mũndũ nĩ ũregerekania, wĩra wa Ngai ũtũrĩte wĩgerekanĩtio. Ithuĩ tũ, tarĩu niĩ ndĩgerekanagia na Jeremia na Paulo na Isaia. He andũ hakinyaga ngarikĩra ha Isaia ngaigua nĩ ndegerekania na Isaia. Ngamũhe kĩrĩra kĩa Isaia ta twaikaraga nake. He handũ hakinyaga ngagũthomera ũhoro wa kũguũrĩrio ũkona ta ndarĩ hau gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Nĩ kwĩgerekania ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩera ti rĩa gĩthirĩ rĩrĩ, ti rĩa kwa mbarĩ ya Nding'ũri. Ona Theophila Church nĩ ũigua ngiuga ti ya kwa mbarĩ ya Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Hunjiai Ngai mũtegwĩtigĩra. Hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Na mũrute mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke igongona. Igongona rĩa mbere rĩrĩa ũkũ face nĩ rĩa kũrumwo na kũnyararwo, tondũ nĩ ũkũgĩa na favor ya Ngai. Ĩtĩkĩra kũrumwo, ĩtĩkĩra kũnyararwo, ĩtĩkĩra gũthũrwo, ĩtĩkĩra kũmenwo. Rĩu ũrenda kwendwo nũ rĩu? We rĩu na nĩ ũkũrire. Ndwende kwendwo nĩ araika a Ngai? Ndwende kwendwo nĩ Ũtatũ Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Enda kwendwo nĩ Ngai tiga kwendwo nĩ andũ. Enda kwendwo nĩ Ngai tiga kwendwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũrute wĩra na ũrute mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke igongona. Nĩ ũkũrumwo na ũkĩnyũrũragio na ũkĩragwo nĩ wegerekania. Kaba wee wanjũria kĩũria nĩ ngũkũhe direction. Ithuĩ twambĩrĩirie gũtarĩ mũndũ ũratũhe direction. Na arĩa marĩ ho makĩrĩa mbia na makiumĩria no matiatongire. Haleluya. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 14 twambe twĩcirie ũhoro wa itu rĩerũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria itu rĩkuĩte kĩ. Ta reke tũthome tũcoke tũingĩre hau ũguo twaranĩrie. Ũkani tũcire. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩ kwĩ itu rĩerũ, na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire ahaana ta mũrũ wa mũndũ, e na thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko e na rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Itu rĩrĩ rĩerũ-rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, mũrenda rĩikarĩrũo nũ? Ka kũrĩ andũ special mathurĩtwo a gũkorwo maikarĩire itu rĩrĩ rĩerũ? Ũrĩa ũrĩikarĩire nĩ mũrũ wa Ngai na arenda tũmũhunjie thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Kamũira rũhiũ rũgwĩtwo kana nyonaga ta reke ngwĩre kaũndũ kamwe ndĩciragia ũhoro wa hiũ ici ĩ na ndiũĩ kana we nĩ wekorereire hau. Ithuĩ gwitũ nĩ twatuaga thara mũno na nĩ twatuaga mahuti mũno. Kwĩ hĩndĩ twacindanaga gũikia rũhiũ ũguo ũrũnyitĩte haha mũico ũguo ũkarũikia rũgathiĩ rũthĩrĩrĩkĩte rũgethecereria thĩ. Rwagwa rĩ, we ũgagĩthekererwo nĩ anake. Ta niĩ nĩ ndarĩ kĩndũ gĩtagwo wathi mũno. Ona rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ingĩgũthima ihiga wĩ harĩa ũrĩ, ngũikĩrie ndingĩkũhĩtia. Ihiga? Kwanja mbara ya mahiga ndũkanende kwambĩrĩria handũ ndĩ. Niĩ nyonaga ta ndĩ wana haha karia-inĩ kana kerĩa. Bwana asifiwe sana, tondũ mahiga ndihĩtagia. Githĩ ndũiguana kwĩ hĩndĩ ndoete mahiga ngahũra mũthuri ũgwĩtwo Nding'ũri namo angiĩte mũno. Na ndiahĩtirie nĩ kwĩgita egitire na rĩmwe rĩkĩmũhutia haha. Mugaga gũtirĩ irumi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itu rĩrĩ rĩerũ rĩ, we nĩ ũrarĩona rĩikarĩirwo nũ arenda atĩa? Nĩkĩo ndakwĩra ndĩreciragia ũhoro wa hiũ ici ngona ta irakio ũguo ithĩrĩrĩkĩte igathithĩrĩrĩkĩte haha he mũkonde rĩ mũrũnyiti akarũnyita. Rĩmwe nĩ ndĩciragia ũhoro wa Ngai mũno na ngakorwo ndĩ wega-inĩ mũingĩ mũno wa Ngai ona ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Ona ngari-inĩ ngiumagara kwanja niĩ ndiĩkagĩra rĩndiũ ngari-inĩ, sitakangi rĩndiũ. Roho wa Ngai nĩ aministagĩra mũno ona rĩrĩa ndĩ thabarĩ-inĩ ndiĩkagĩra rĩndiũ na ti kwaga mbeca cia gwĩkĩra rĩndiũ ya ngari. Bwana asifiwe sana. Ona nginya TV-inĩ ĩrĩ okorwo ndũĩ iko na TV hata nyuma lakini sipendi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ga itu rĩrĩ rĩerũ nĩ ngwenda ũrĩcirie. Tondũ rĩtikarĩirwo nĩ mũndũ ũthũire andũ, rĩtikarĩirwo nĩ mũndũ ũnyararaga mũndũ, rĩikarĩirwo nĩ mũndũ ũrenda andũ othe mahonoke. Bwana asifiwe sana. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe, ikia. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha nĩho ngwĩciragia ũhoro wa gũikia rũhiũ ngeciria ũrĩa tũrĩ anake. Ĩ to rĩu tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩ ũrĩa twarĩ mĩaka thate mĩthiru. Ũrĩa twekaga mĩaka 2021 nĩ ndĩrathekirio nĩ madamu ũngĩ ũracerete thaa-inĩ akĩnjĩra mĩaka yake na ũrĩa twaranĩte na Ngai. Ndĩramwĩra rĩu ta niĩ ndĩ age-inĩ ĩyo rĩ, ndionire mũndũ wa kũnyitĩrĩra wega. Na ũnyandĩkĩre message ũnjĩre wĩ mĩtambo-inĩ. Ndionire mũndũ wa kũnyitĩrĩra wega, ndionire mũndũ wa kũndara. Rĩu ndarora ndona mĩaka yaku, mĩaka yaku 21, 22, 23, level ĩrĩa ndarĩ kĩhonoko-inĩ na wana ũrĩa twarĩ naguo wa kĩroho. Na arathekire mũno anjĩra, nĩ njiguaga ũkiuga nga enjoy mũno. Ndamwĩra niĩ rĩ, kũrĩ kũndũ twagereire gũtagocithirie Ngai. Kũrĩ kũndũ twagereire twaingĩrire gũtatĩithirie Ngai na kiugo honokio. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ twatagarĩrĩire kũmenya tũtamenyire. No rĩu we tondũ nĩ ũkĩte moko-inĩ makwa, no nyende ũgĩkinya rĩu ningĩ mĩaka ta ĩno ndĩ nayo rĩ, ũkorwo wĩ level-inĩ ya igũrũ mũno tondũ gũtũra hau ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ wona mũndũ wa gũkũnyita guoko. Tondũ wĩna mũndũ ũngĩũria kĩũria, wĩna mũndũ ũngĩra maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ĩ ithuĩ nĩ ũĩ nginya nĩkĩo ũroiga we ithuĩ ũnyinyi-inĩ witũ tũkĩhunjia ndũĩ nginya nĩ twanyitaga Bibilia kaũndũ keho. Kaũndũ keho we ũgĩtwo harĩa andũ-inĩ kwanja macakaya-inĩ ma hĩndĩ ĩyo na ũkarora MC aikaria tondũ nĩ ũramenya wĩ baya kĩrĩnji ĩyo rĩ. Bwana asifiwe sana. No tũtionire andũ a gũtũrũnga kũrĩ o kũndũ twĩkĩrire mageca. Rĩu nawe wĩna mũndũ wa gũkũrũnga rĩ, rũgama wega. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitwo wega. Ũhoro wa gũikia rũhiũ ariũ na arĩ ithe witũ atĩ nĩgetha rũke rũgethe, ndĩraririkanire o ũhoro ũcio ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwaikagia banga ũguo. Na rwagwa ũgakorwo we nĩ weherio mĩthako-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane na Ngai ũyũ akũhotanĩre na ahotanĩre ngoro ĩno yaku ũgĩe na ngoro njega, ngoro yendete andũ othe tondũ kĩheo nĩ muoyo, na ndũkagĩe na roho wa guoya. Umĩra ũhunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Umĩra ũhunjie Ngai ũrĩa we. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itu rĩerũ na ndona itu nĩ rĩtungataga andũ a Ngai. Itu rĩanatongoria Isiraeli. Bwana asifiwe sana. O ũguo rĩanatongoria andũ a Ngai moime thĩna-inĩ, o ũguo rĩanatongoria andũ a Ngai moime cioho-inĩ, norĩo rĩkuoneka rĩgĩũka kũgetha mũgũnda-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ irio ciaguo irĩkĩtie kũma biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũkũnjĩra tũrathomire reference ya Mathayo cigana, tondũ nĩ ngwendaga twambe tũcoke na hau hanini. Nĩ ngwendaga tũcoke haha kĩandanda harĩa tũrambĩrĩirie rĩ, ũnjĩre rarĩ Mathayo cigana, nĩgetha ngwĩre harĩa tũgũthoma o Mathayo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, mũtigakorwo na ihenya tondũ rĩrĩ, githĩ gũtirĩ andũ nĩ hĩndĩ mararĩa nyama na magekĩra tũratũ twa raba? Githĩ gũtirĩ andũ nĩ hĩndĩ mareharĩria marakunya ngita ũguo gũthikĩrĩria kana nĩ njega? Ithuĩ rekei tũgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndenda ũnjĩre tũrathomire reference ya Mathayo cigana, nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe kana nĩ mũkomire. Rĩngĩ nĩ nyonaga ta mũkomire, ingĩnegena mũno rĩ, nĩ nyonaga ta mwathiĩ toro. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũrathomire reference ya ira. Good. Matthew 13 kwambĩrĩria 36. Ta humbũria o ĩyo Matthew 13 ĩ, ndũgathiĩ kũraihu ĩ. Tũrakinyirie 40. Ngai arokĩgocwo. Haleluya. Mathayo nĩ ibuku ihũthũ tondũ nĩrĩo rĩa kĩambĩrĩria kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathama hau 36 ũingĩre thĩinĩ wa 33. Taingĩra o reference ĩyo ya Matthew cigana 13 ũingĩre harĩa 30, ke tũingĩre 33, no ke twambie 31 nĩgetha 31 ũmenye nĩ mũgendi, no niĩ ngwendaga twarie ũhoro wa 33 na 34, no ndona twambĩrĩrie 31, mũgendi wa ikũmi na 31. Haya, akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda wake. Ngwĩciragia ũhoro wa keneni kau wĩnako, kaũndũ kau wĩnako kaigana atĩa rĩu hihi, ona to ũkorwo ndũĩ baci igĩrĩ cia Bible, no baci icio igĩrĩ wĩnacio cia Bible ũngĩtua gũciaria no ũciarie mĩaka yothe. Kiugo kĩu gĩgathiĩ kĩerũhĩtio na gĩkĩrĩtwo hinya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ĩyo nĩ mbeũ ya kahĩndĩ ga karatarĩ. Mbeũ ĩyo ndũkae kũmĩira kana kũmĩnyarara, tondũ itu rĩrĩ rĩerũ rĩtirabatara atĩ kĩwĩtĩkio kĩnene, nĩ wĩtĩkio mũnyinyi na wĩtĩkio mũingĩ wĩna Ngai. Ndũkoige niĩ ndiĩtĩkĩtie ta ng'ania. Akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda. Nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe. Nĩho ngwendaga gũkũmĩrĩria. Wũi, ta rĩu ũraingĩra woro-inĩ ya gathoni witũ ũgakora ma biũ biũ ĩna andũ ana. Ngera Ngai nĩ wega. Ũyũ ena kanitha mũnene piũ. Tondũ kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Ũguo Ngai nĩ amũhete aca. Ũkaingĩra kwanyu mũndĩritũ ũgakora nĩ kanitha wa Ngai ũyũ. Wĩna andũ acio atatũ. Haleluya. Pastor Mwai anjĩrire wake wanjirũ warĩ na andũ ananga atano. Kanitha wa Ngai wambagĩrĩria ũguo harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte makĩhoya makĩaria na Ngai ũrĩa Ngai witũ mũrĩhoya Ngai witũ nĩ arĩmũigua. Ndũkanyarare kanitha ũcio Ngai ambĩrĩirie igũrũ rĩaku. Andũ acio ũrona erĩ kana atatũ nĩ kahĩndĩ kanini mũno, nĩ kahĩndĩ kanini. Ndũkae kũguoyohio nĩ marimũ marĩa me mbere maingĩraga switch-inĩ ũguo andũ magana maingĩrĩrĩkĩte, ndũkamake. Haleluya. Maka nĩ acio aku erĩ na ũkamahoera na ũgeta arutakoro. Ndũkanahunjie wage gwĩta arutakoro. Rĩngĩ niĩ nĩ ndiganagĩrwo ndirikanagio mũno mũno nĩ gathoni. Bwana asifiwe sana. Kahĩndĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe, wĩ harĩa thĩ wĩ handũ hanini mũno. Rũciũ nĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna andũ mamirioni. Ngai nĩ ekũrekereria hinya rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa kũgucĩrĩria andũ arĩa mohetwo. Nĩ ũkũhoera andũ nĩ mekũhona. Haha thĩinĩ wanyu kwĩna andũ mena iheo nyingĩ mũno cia kũhonania. Na menyaga ũguo through kwaria na mũndũ. Ta rĩu harĩ mũirĩtu ũngĩ wandutĩire ũira nginya ngĩtheka. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, ngĩona nĩ twagire ngĩona nĩ twagire mbeca cia thibitarĩ, mami nĩ mũrwaru, arabu baba rĩ, baba aroka e mũrĩu. Nĩ ũira arandutĩra? Niĩ bishop ngĩmenya atĩrĩrĩ, ngwĩka ũrĩa watwĩrire. Niĩ ngĩthiĩ he mami, ngĩmwĩra mami nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Akĩmũria, we, ke tũkĩhũthĩre nĩ mũndĩritũ. Kana gathoni gathoni nĩ ũhoro ũrĩkũ ambia kũrehe haha? Nĩ mbeca mũgũthiĩ gwetha mũndũ arĩ thibitarĩ kana nĩ ũhoro wa Ngai? Akĩmwĩra mami reke ngwĩre Ngai ona no age tũhe mbeca atũhe hinya ũhone. Atĩ nyina akĩona ta tarĩ ta depress ciana. Akĩmwĩra niĩ rĩ rĩrĩa tũrarĩ mahoya rĩ nĩ tũraheirwo maguta nĩ bishop ngwendaga gũkũhoera na maguta macio na nyina ndanyendete. Nyina ndanyendete. Nyina anjiguaga ndubia. Ndũgecirie atĩ wendetwo nĩ andũ othe. Kairĩtu gake kanini. Rĩu akĩndutĩra ũira. Ngai, niĩ ma ndathire ngĩthũca, ndiũĩ kana maguta nĩ mathũcagwo. Ngĩthũcathũca maguta, ngĩ shake atĩ nyonete cuba yandĩkĩtwo shake well before use. Ngĩmwĩra ndirĩ ndona mũndũ ũngĩ ũragĩthũca maguta nĩwe ĩ. No ndũĩ hakoragwo handĩkĩtwo bishop ona nĩ ũkuona ona iria ũngĩthiĩ kũgũra iria nĩ ũkoragwo nĩ kũrĩ indo ikoragwo ciĩho ciandĩkĩtwo shake well before use ona ndiaririkanaga rĩu akĩmenya eh, mbere ya hũthĩre gũthũcathũca maguta macio matukane wega na ndakwĩra nyina nĩ ahonire na handũ ha nyina oige Ngai aririkane mwarĩ oigire eh, ng'ania wakwa nĩ mũgũrũki ndakwĩra aroigire hone nĩ atumia arĩa maragia ũguo ũguo nĩguo oigire na ugo kwa ciugo icio tondũ ũcio ti mũgũrũki ũcio nĩ mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ ndwendaga kũnyona gwaku ndwendaga kuona screen ĩno gwaku no nĩ ũkũnyonanga nyona ũngĩgeria kũndũrandũra ritho ũrĩa mũtũratũraga nĩ gũkua gũkua tene bwana asifiwe sana ti mũgũrũki mwarĩ guo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Akĩnjĩrire niĩ ndingĩrahũthĩra maguta macio itathũcathũcĩte tondũ nĩ nyonaga kũndũ kwandĩkĩtwo shake well before use. Na akĩhoera nyina na akĩhona. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ũcio e raini-inĩ ĩrĩkũ. Ciugo iria twaririe nake na twarĩkanĩire nake nĩ thiri yakwa nake ndakae kũiywo kĩoneki gĩkĩ na Ngai. Na ciugo iria Ngai andeithirie ndĩmwĩre nĩcio ndamwĩrire. No wone tarĩ kawĩtĩkio kanini, no wone tarĩ kaũndũ kanini gũkorwo na andũ erĩ online. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ nĩ ũkinyanĩirie uge wa Ngai andũ erĩ. Kana atatũ. Ndũkaire kabegũ kau tondũ wakanyarara na wakaira ndwĩthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ndwĩthiĩ kũraihu. Tau niĩ ndithiaga mĩcemanio ya makrusedi ma atungatĩri. Ona ingĩtwo ndithiaga ũguo na ndũkananoge ũkĩnjĩta yanyu. Tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo anjarĩirie na kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo anjĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩka ũrĩa andũ marenda nĩgetha ngenie andũ. Tiga andũ ona athamaki ona anene, ndingĩka ũrĩa marenda makene. Ngwĩka ũrĩa Ngai arenda. Nĩ kamũndũ kanini mũno, nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndakwa tũcokere na haha nĩgetha njĩkĩre ngoro ĩno yaku hinya ndũkone ta ũraruta wĩra wa tũhũ. Kau kahĩndĩ karĩmera kamakie mũgũnda. Nginya nyoni cia rĩera-inĩ cirĩiguaga mũgambo waku ũguo igoka gwaka itara harĩ we. Bwana asifiwe sana. Na niĩ Ngai nĩ andutaga mũno na nyoni. Ũmũthĩ ngĩthiĩ njatha-inĩ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ nyoni. Na ũndũ ũcio na ndikũririkana ndaũririkana ndagweta. Na ti rĩa mbere gũkũhe ũhoro wa nyoni cinyumĩrĩire. Nyoni ĩyo yoka ĩrũgamire gĩcicio-inĩ side mirror-inĩ. Na yahorera. Ndathikĩrĩria ndaigua thĩinĩ wakwa ndĩrĩ na thĩna nyoni ĩno. Ndamĩũria ũkwendaga atĩa? Tondũ no nginya ũkĩũrie mũgeni ũgũtũmĩtwo atĩa. Na nĩndakũheire rũgano rwa nyoni ya mbere ya nyũmbire gũkũ gathanjĩ-inĩ haha kĩanda. Nĩ haha kĩanda, woka nĩngakuonia kũrĩa ndarĩ gũthikana nyoni ikĩnyũmba, ngũkũ ikĩnyũmba mũtwe. Gathanjĩ ĩno nani ndanonera ũhoro. Ũgũkuona ũngĩũka wende kũũra, ũrie kwa mũhunjia ũrĩa wombĩtwo nĩ nyoni nĩ ngũkũ mũtwe. Agĩthikana andũ makĩũra. Nĩ haha nĩ bamĩrĩ ĩna haha ĩ gũkũ. Ko reverendi hangĩa nginya kũgũrũ. Tondũ nĩ ndĩmuonagia nĩ kũrĩa ndombĩtwo nĩ nyoni, ndombĩtwo nĩ ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkae kũnyarara kahĩndĩ kau. Tondũ karataranĩrio na itu rĩrĩ rĩerũ. Rĩgũikarĩrwo nĩ arĩa mena kahĩndĩ gaka kanini. Rĩgũtongoria arĩa mena kahĩndĩ gaka kanini. Tiga kũmakio nĩ umati wa andũ. Ta rĩu Ngai rĩmwe angurĩirie akĩnjĩra nona mũhunjia fulani ĩ aretha njĩra ya gũthiĩ. Ngera Ngai muohore niĩ ndirĩ na thĩna. Nona mũhunjia fulani aretha njĩra ya gũthiĩ. Ũcio aretha njĩra ya gũthiĩ. Wachana na wao. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe, no gũkũra-rĩ, no gakũra-rĩ, gakaneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda, gagatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩũka kũraara honge-inĩ ciaguo. Ũramakio nĩ kĩ? Atĩ ma niĩ ndĩraigua ngĩkua ngoro tondũ ma ndĩraingĩra online ma ngakora ndĩ na andũ erĩ. Ngakua ngoro ũrakĩenda wambĩrĩrie na andũ 100 ũrutĩte kũ gatarĩ ũhande nũ ũyũ. Ndwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkũhe andũ erĩ. Kau akĩrĩ ko kahĩndĩ karĩa Ngai arenda. Kau akĩrĩ ko kabegũ karĩa Ngai arenda. Kau nĩ kabegũ karĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 33. Nake akĩmera ngerekano ĩngĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa mũtumia oire agĩkĩra thĩinĩ wa ibaba ithatũ cia mũtu, kinya mũtu ũcio wothe ũkĩimbio nĩyo. Ndawa ya kũimbia mĩgate ndũkamĩhũthĩre wĩra-inĩ wa Ngai tondũ ĩringithanĩtio na ũhinga. Nĩ nyonaga ngĩtũmĩrwo link nĩ andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, we mũthee, Nĩ tuonete Facebook yaku na tũkona nĩ njega mũno na tũkona no tũkũboostere account nĩgetha ũiguo nĩ andũ othe. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kwendia maũndũ macio, magagĩgũtarĩria message ci haha, magagĩgũtarĩria magagĩgũtarĩria. Ĩĩ, na ithuĩ mũtirĩ ũkuo na rĩu Facebook-inĩ. Ithuĩ tũ boostaga account tũrĩ akari mũno nĩgetha no Ngai ndaragũteithia ũmahũthĩre. Ngai ndaragũteithia ũmahũthĩre. Na niĩ Ngai atandeithĩtie ngũhũthĩre ndingĩkũhũthĩra. Ndawa ya kũimbia mĩgate ndũkamĩhũthĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Thiĩ kahora, Ngai witũ nĩ akinyaga. Thiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga akaunti yakwa ya YouTube ngĩambĩrĩria tondũ he handũ hathire hakĩhana ta hangĩinama na ta hangĩharagana. Ngai amĩboostire na thikũ ithatũ ngĩkinyia andũ 1000. Ti kũhakana ti kĩ, Ngai akĩmĩteng'eria ũndũ nginya ona inyuĩ mwamakire. Bwana asifiwe sana. Na mwĩna ũira ũcio, mwĩna ũira ũcio. Wenda gũkua ngoro ũririkane account yakwa ya YouTube ko no mũririkane ndĩarĩ na andũ. No rĩrĩa kĩhunjio Ngai witũ arekereirie, andũ moimire na mĩena yothe na yumaga rũhuho na maga subscribe. Na ngwĩciria mwĩna ũira ũcio, tiga gwetha ũira mũnene, etha wa account ĩno wĩ thĩinĩ wayo. Na nĩkĩo njĩraga Ngai tondũ niĩ ndiũĩ kũrĩa wandutĩire andũ aya, niĩ ndigwĩkĩra ndawa ya kũimbia mĩgate. We ĩkĩra ya kũimbia mĩgate ũthiĩ igũrũ ũmenyekane. Haleluya. Ĩĩ nĩguo Gathoni aranjĩra twakenete mũno yakinya 1K. Ta ririkana yakinyire 1K na thikũ cigana? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndoka hau Gathoni na Nimũndĩritũ na Waithĩra na andũ acio angĩ othe me wĩra-inĩ. Nĩwaigua Njoki Rahab? Mũtigekĩre ndawa ya kũimbia mĩgate wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtigekĩre ndawa ya kũimbia mĩgate wĩra-inĩ wa Ngai. Ũhoro ũrĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ kũrĩ hĩndĩ ndekĩte atĩa? Kũrĩ hĩndĩ waugĩte yarĩ na andũ 10 ũkĩmathoma magĩthira. Ĩni, ndathomaga othe magathira ũtakĩrĩ na andũ angĩ. Aya rĩu na itangĩkĩrĩkia gũthoma, rĩu nathiĩ ndũga ndũgĩte. No ũyũ nĩguo kanitha wa Ngai, kanitha wa Ngai ndwĩgũmagĩrwo. Na ĩno ti bĩba ya mũndũ, nĩ bĩba ya Ngai. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrorete kwambĩrĩria. Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Itu rĩrĩ rĩerũ rĩrabatara kahĩndĩ gaka, kabegũ gaka ga karatarĩ. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmera ngerekano ĩngĩ. Ĩyo nĩ ngerekano ĩngĩ. Ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa mũtumia oire agĩĩkĩra thĩinĩ wa ibaba ithatũ cia mũtu kinya mũtu ũcio wothe ũkĩimbio nĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtu ũkonaga ũimbire nĩ kĩndathi kĩrĩa ũthiaga nduka-inĩ ũkona kĩigĩtwo kĩnene. Ũngĩhĩtia woe ga toothpick ũtũre ithathi rĩu rĩhuka ona ũngĩrĩhĩtia ũrĩoye ũrĩkũnje gakoragwo kaigana ũguo no rĩkũimbĩtio nĩ kĩ thĩinĩ rĩtirĩ na irio thĩinĩ nĩ ndawa ĩrĩimbĩtie nĩ ndawa ĩrĩimbĩtie na ndĩrarĩria ciana ciakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthuri agĩtara ciana ikiumagara igĩthiĩ ita-inĩ. Na ndingĩenda kũmũhe mataro ta marĩa Saũlũ ahete Daudi. Haiya, we nĩ ũgũthiĩ kũrũa na Mũfilisti? We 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 ũcio no nguohire nguo cia igera na nguo cia cuma. Daudi ageririe gũkinyũkia na ndendaga gũkararia maguta ma ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndũgathikĩrĩrie mataro ma Saũlũ. Amen. Amwĩkĩrire makuo ma macuma. Katiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Eh? Na makobia maritũ na mana ma Daudi na ũmenye karĩ gaceke to gatiakĩrĩte irio cia State House ona gatiaonjete kĩndũ kũu no kanyuaga gũcio turungi na kĩrĩa tondũ gwa Saũlũ ndigwĩciria nĩ kwarĩagwo mbara ĩrĩa yakoragwo gwa Saũlũ rĩ ndigwĩciria Jonathani na Daudi nĩ monaga ihinda rĩa kũrĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩngĩrũra rĩ na ĩnenehe mũno ti kũndũ kũingĩ kũrĩagwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona hena mũthamaki warĩ na mũtumia mũrũrũ hĩndĩ ĩyo State House gũtiarĩagwo. Mwathani arogocwo tondũ kwĩ mbara mũciĩ. Haleluya. Daudi agĩkĩrwo ndawa ya kũimbia mĩgate nĩ Saũlũ, ya kũimbia mandathi, kageria gũkinyũkia gakeremo. Rĩrĩa etĩkĩrire gũikara ũrĩa arĩ atekũhumbwo mathaga ma ndaimono, Bwana asifiwe sana, Ngai akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra. Ona rĩu ndĩmũgeithagia ngeithi ciothe cia wendo wa Mwathani. Aiaiaiaia, tũtikugaga ũguo nĩgetha mwĩcokie. Nĩ Ngai kũririkana harĩa Ngai akũrutĩte onawe wĩ level-inĩ igũrũ. Ĩ kwĩ hĩndĩ wagaga kũgweta mũndũ mũndũ akora. Na nĩ kũrĩ mokaga makagwetwo haha, magathiĩ channel-inĩ ĩyo ĩngĩ, magathiĩ kũu kũngĩ, makagwetwo kũndũ guothe gũtatũ na kũna. Ngĩmwĩra kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya, twage gũthoma message ici mũkĩona tarĩ itherũ. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya marĩtwa maya twage kũmathoma. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũhũthĩra ndawa ya kũimbia mĩgate. Na ndũkae kũnyarara andũ acio erĩ ũrona Facebook kana mũndũ ũcio ũmwe. Ndũkae kũnyarara andũ acio atatũ ũrona woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmanyarara. Nĩ twaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Haya, tareke tũthome laini ya 34 na nĩ tũgũthoma ya 35 kweri. Ĩĩ nĩgetha tũkĩrĩkie tũnyitithanie na harĩa haira 36. Eh? Jesu nĩerire kĩrĩndĩ maũndũ macio mothe na ngerekano, na ndaigana kũmera ũndũ o na ũmwe hatarĩ ngerekano. No menye haha arutwo no marĩnegena, ĩ we ũhunjagia na ngerekano nĩkĩ? Maũndũ mothe ngerekano, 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 ngerekano. Hĩndĩ ciothe ngerekano, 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 ngerekano. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩguo ciugo cia mũnabii ihingio rĩrĩa oigire atĩrĩ, Ngũtumũra. Haha ũthikĩrĩrie mũno, we wĩna mũndũ ũmwe kwanja, we kwanja no ngũthekerere mũno rĩu niĩ tondũ ndĩna andũ aingĩ nĩ Mwathani, no nĩ gũkũruta ndĩrakũruta. Ona korwo no ndĩtĩe nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nĩ Mwathani ũkinyĩtie ũhoro ĩno haha. Rĩu gĩthikĩrĩrie atĩ nĩguo ciugo cia mũnabii ihingio rĩrĩa oigire atĩrĩ, Ngũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano, njitũrũre maũndũ marĩa matũire marĩ mahithe gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gwata rĩrĩa thĩ yombirwo rĩ, kwĩ maũndũ mahithe, na niĩ ndigũcoka kũhitha maũndũ marĩa thĩ ĩhithaga. Nĩkĩo wonaga ngĩaria ũguo, tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mahithe thĩ, kũrĩ anabii mahithagĩrĩra maũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ndũkanaingĩre rĩera-inĩ. Njoki Judy ũtũraga kũ we? We Njoki Judy we nĩ ũkuonanwo nawe nĩ atumia a kanitha we. Bwana asifiwe sana. Ndirĩgĩte gũthoma rĩtwa rĩu handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano, njitũrũre maũndũ marĩa matũire marĩ mahithe gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Ngai arokũhe kĩhunjio kĩna anointing gĩtarĩ gĩa kũhithĩrĩra, gĩtarĩ gĩa kũhithĩrĩra mawaganu. Ngai arokũnyitithania na andũ arĩa ahonoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Nĩ njetereire kuona anja ya Gertrude Priscilla kana nĩ aigua. Nĩ mũkũhunjia. Ndĩmwĩre ũrĩa aciari mate nĩ mũgũthoma mũkĩendaga na mũtekwenda, niĩ ti niĩ mũrathomera, nĩ mwaigua? Ĩĩ. Gĩkĩ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩngĩ. Nĩ mũkũhunjia mũkĩendaga na mũtekwenda tondũ mũrĩ ete. Umbũraniai maũndũ marĩa thĩ ĩtoimbũranagia. Ariai maũndũ ma ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ariai kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue thĩna ona kuoya kĩhunjio ta gĩkĩ ũgacokera atĩ niĩ ndikwenda kũhunjia kĩrĩa bishop ĩkũhunjĩtie ndikegerekanie. Bwana asifiwe sana. Kũngĩgĩa mbura mũndũ nĩ ekĩraga burana ya ithe kana kabuti ga ithe kana burana ya nyina kana ũkaheo kĩkoi kĩa mamu wanyu ũkerwo umagara na gĩkĩ ndũkoirĩrwo ĩ ĩ mwana wa niĩ nĩ ũgacokia. Haleluya. Ũguo Ngai witũ amũririkane mũno na amwĩke wega. Na mũkĩingĩra rĩera-inĩ gũtungata Ngai, nĩ njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na ndaimono cia rĩera-inĩ iria ciohaga mathaithana manyu, ti niĩ ndũĩte nao. Mũraika wa Ngai nĩoimĩte igũrũ, ũrĩa ndamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, agoka akarũĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirĩkana na. One ũguo, ariumaga igũrũ nĩ tondũ waku. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwagaga. Ndũkae kũira kabegũ kau. Ndũkae kũira kahĩndĩ kau gekũmera na gatuĩke ga kũmera gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Ũguo kwĩ handũ harĩkinya ngwĩraga we Nathani ngaya ngaĩra andũ aku anga nĩ maingĩha mũno niĩ ndĩ na 40 we wĩna igana rĩa 30 ũhũrĩte maita macio tondũ mbeũ ĩno ĩbatiĩ gũtherema ingĩkorwo ndĩrarathima itarĩ na ũru ngoro nda ũbatiĩ gũtherema nĩ ingĩrathima itekwenda gũkĩrwo no mũmenye kuma ngoro-inĩ ũcio ena kanyita na nĩ andũ nĩ moĩ ũcio ena kanyita ĩ na ndiendaga kũrathimwo nĩ gĩthirĩ tondũ e kanyita ndakĩrĩ hĩndĩ mũramenyire ona ndagũkũma ndigũkũmaga nĩ gũgũthũra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angĩkorwo nĩ Ngai ugĩte na nĩ kiugo gĩake, Ngai nĩ confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩanyu. Kahĩndĩ kau mwĩnako gathereme na gathegee. Amen. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Na mũtigage kwĩhitha mũno Recho Chege, mũtigage gũikara mũno rĩngĩ kĩrĩa-inĩ, e, mũkoimagĩra mũno ngakĩmenya mũrĩ o kuo. Marĩtwa marĩa ndathomaga maita ikũmi, ĩĩ nĩ ndaigua ũguo woiga Wangeci Blessed, ĩĩ nĩ ndona ningĩ Gertrude Priscilla nĩ acoka ho nĩ oiga I receive in Jesus mighty name God, e, marĩtwa ũgacokera ĩ, nĩ ndaigua ũrĩa woiga Ellen Mũcene, Ellen Mũcene nĩ atwĩra goodbye to hatirĩ na andũ angĩ ũrathoma. Amen. No akorwo nĩ Ngai gaka kahĩndĩ nĩ gegũtherema thĩinĩ wanyu. Ndũkae gwĩtigĩra. Arahũka. Amen. Ũmũthĩ no mũrute sadaka, ndiĩ kana ũmũthĩ no tũrute sadaka. Nĩ ngenagio nĩ inyuĩ tondũ na inyuĩ kũruta mũrutaga rĩrĩa mwathwo nĩ Ngai. Amen. Na rĩrĩa mũrutaga ti niĩ ona ngoragwo rĩngĩ ndĩmwĩrĩte. Ngai amũrathime. Na ndũkarute to kũigua wĩna thĩna ngoro kana meciria. No ũhũthĩre namba citũ cia thimũ 41981, ĩyo nĩyo till number, na wahũthĩra till number ĩyo ĩkũrehe Theophilus Church. Ndĩkũrehe rĩtwa rĩakwa kana rĩa Wangarĩ, ĩkũrehe Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũrehe rĩtwa rĩa Gĩthirĩ kana rĩa Wangarĩ, ĩkũrehe Theophilus Church. Namba citũ cia thimũ ciĩ screen-inĩ 0742 41 41 41, 0742 38 38 38, 0721 237 982, 0722 475 44, 0720 44 34 64. Kei tũhoe. Ongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ Mwathani. Mbegũ iria tũkũhanda nĩ irairwo ona ithuĩ tũkenyarara, tũteithie kwaga kũinyarara. Mbegũ ĩno tũkũhanda nĩ ĩgũkũra, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ĩgũkũra na ĩkũre mũno na ũtuĩke mũtĩ wa gũkaneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Makonfamĩre kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Na mũthenya wa ũmũthĩ mandĩke date ĩkorwo ĩrĩ kĩririkano gĩa ũtungata wao. Ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wa andũ aya a online. Ndirĩ mũndũ njagũrĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai, niĩ ti niĩ njagũrĩte andũ aya nĩwe ũmacagũrĩte. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wao nĩgetha marie kiugo gĩaku. Na niĩ ta mũrĩithi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao. Matongorie Mwathani. Mangĩgokĩrĩrwo nĩ thũ mwena wa mũhuro, magererie mwena wa rũgongo, tondũ wĩ Ngai. Mangĩkorotwo, arĩa mamorota nĩo meyorota mathire, tondũ kĩgongona gĩaku gĩtiorotagwo. Arĩa mekwambĩrĩria na arĩa mambĩrĩirie, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ megũthiĩ door to door evangelism, kũrĩ megũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra, kũrĩ ũkwĩhokera igongona, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩa wĩrĩithagĩria rũru rwake, wĩrĩithĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Wĩrĩithĩrie ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku, na ũtũme manyite kiugo gĩkĩ na magĩtaũkwo. Matikae kũira kana kwĩnyarara mona matirĩ na audience aingĩ. Wamahe mũndũ ũmwe makaiganĩra, kabegũ no karakũra, kahĩndĩ no gegũtamba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ndahoya nĩ tondũ wa maruta marĩa andũ aya mekũruta na marutĩte na manaruta. Jehova, aya nĩ mehokekete na maciaro ma mbere, aya nĩ mehokekete na icunjĩ cia ikũmi, aya nĩ mehokekete na sacrifices cia mĩthemba yothe. Ngai maririkane no matoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Indo iria marutaga paybill namba-inĩ, account namba-inĩ, nĩcio ihotaga kũrĩha andũ a wĩra, ti ciakwa cia gwĩka maũndũ makwa. Nĩcio ihotaga kũrĩha bills, na nĩcio hotaga kũrĩha andũ arĩa ũhete a wĩra nacio. Nĩcio hotaga kũrĩha Pang, nĩcio hotaga kũrĩha Safaricom, nĩcio hotaga kũrĩha maũndũ mothe nacio. Kĩndũ kĩnyinyi thĩinĩ wa Thaburi 37 kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni harĩ we Ngai. Kĩndũ gĩkĩ kĩnyinyi andũ aya marutaga, reke gĩkorwo gĩ kĩguni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndũkanareke ndorie mbeca ici mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Ti cia gwĩkenia, o na ti cia kwĩhumba, nĩ cia gũkũgoocithia na gũgũtĩithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atorane hamwe na inyuĩ. Ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩira. Arahũka ũtungate Ngai. Itu rĩerũ rĩ igũrũ rĩaku. Ndũgetĩkĩre kũgethwo atĩ tondũ magetha nĩ momũ buru, ũtarĩ ũndũ wĩkĩire Ngai, ũtarĩ mũndũ ona arĩ ũmwe ũingĩrĩtio ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũtarĩ ona mũndũ ũmwe ũgũthikĩrĩirie agacenjia mĩtugo yake na muonere wake wa maũndũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, no ndũkahiũhe kwaria. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, God bless you. Arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia-rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 maahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ. Nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra. No ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ, matanjiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie. Nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo ona wĩ kaburi-inĩ. Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciehanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.